Karibu sana mwiroreri wa Gikeno TV. Niĩ njĩtagwo Triple M. Ndĩ haha ũguo Gĩthĩrai, haha nĩ Railways. Ndenda kũmuonia ũrĩa mĩhang'o yagĩkorwo ĩgĩcokereria kana aruti a biacara nĩ makorwo magĩcokereria wĩra thutha wa mũgomo gũkorwo ũkĩrũgamio, mũgomo ũrĩa ũrakĩambĩrĩirie mũthenya wa ira. Twarana na niĩ nguonie ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ ũguo nĩ mwena wa Gĩthũrai. Haha ndĩ nĩ haha ũguo Railway. Reke nguonie ũrĩa maũndũ mahana mwĩroreri. Tukutuku nĩcio ici, nĩ ũrakĩona nĩ ciambĩrĩria wĩra. Ĩno nĩ stage ya haha ũguo Railways Gĩthũrai. Na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri. Koguo ũrakĩona aruti a biacara mawĩra nĩ magĩcokereria, kuona atĩ mũgomo nĩ wakorwo ũkĩrũgamio na andũ makorwo makĩrwo makorwo magĩcokereria wĩra, nginya atwarithia a matatũ. Nĩ ũrakĩona haha ndĩ haha ũguo Railways. Gũkũ ũguo nĩ mwena wa Gĩthũrai ya 45. Reke tũthiĩ nawe nginya harĩa ũguo stage-inĩ nguonie ũrĩa maũndũ makĩhana. Rũcinĩ thoko gũtirĩ mũndũ uma kuo, kuma kũhinge biũ guothe. Reke tũtwarane na inyuĩ ndĩmuonie ũrĩa biacara cikĩhana gũkũ ũguo. Andũ nĩ magĩkorwo magĩcokereria. Mũthenya wa ira gũkũ gũtiragĩthiĩkaga, maũndũ matirakĩrĩ mega ũguo. Barabara ĩno haha ũguo jam yambagĩrĩria haha nginya kũrĩa ũguo stage-inĩ, kũrĩa ũguo highway-inĩ. Nĩũrona thaa ici ũguo ngari citicokereirie biũ, no nĩ makĩambĩrĩria gũcokereria. Nduthi nĩcio cirakĩrĩ nyingĩ nĩ amu ona tukutuku cia mwena ũyũ citiragĩkuaga. Ahũri biacara nĩ hĩndĩ maroka wĩra-inĩ. Tuga tũcukĩre hau ũguo kĩndũ tware ndĩmuonie. Barabara ĩno ĩkoragwo na jamu nene mwĩroreri. Wona thaa ici ũguo ũrĩa maũndũ magĩkĩhana. Ati? Ha? Unataka kuongea na sisi? Gikeno. Halo.
Acha manu,